Ni aikari mwena wa Pipeline Naikuru maihuritwo ni kihana matukuya thutha wa muthuri na mutumia wake kurathwo ni ekinae na muthuri ucio arakua kihanyukio thibitari-ini no mutumia ni arahonokire na kuria arathi na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Nakuru PGH. Jackson Mwangi arari nduka-ini yake mathaini ma thaa igiri cia utuku rĩrĩa ekinae aya aria marathaĩte na mucinga mamuhofanirie na kumuratha thutha-ini kugarurukira mutumia wake niwe Naomi Mumbi uyo arahonokire indi Mwangi ni arakuire. Muthuri ucio twarĩ nake kindu mathaa ma 12:30 atanoka kũragwo na rĩrĩa ndĩracokio kũigua gĩko kĩu nĩndaiguire ũru mũno ndĩrarakara na ndauga atĩrĩrĩ andũ nĩ tũkwenda kĩhoto kĩa muthuri ucio tondu insecurity ni ikoretwo iguru muno thiini wa itura riri na wona tumirite na njira nene uguo turi arakaru muno turenda haki ya ithambu ndaiguire acio maramuragire marathire na mucinga wigano mundu arathire arugamite atari nduthi atari ki turenda turie thirikari ya guku mucinga ucio raumite ku. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono kuuliza anti kwenye anko wako, akatuambia anko amepelekwa hosi, lakini hakujua amepelekwa hosi wapi. Lakini baadaye tulikuja kujua alipelekwa uko medical level 5 hapa Nakuru. Aikari amaugite ho ukuwa gitari mwena uthiite na mbere gwakiriria kuona o muthenya gutigaga icanjama mwena uyu makiria kuona kuihurite ihinga na gutire matawa ma kumurika andu mwena uyu. Itura riri tutiraikara tutaiguite mundu mutengerie, tutiraikara tutaiguite mundu mutunye mbia, tutiraikara tutaiguite mundu tari turahonokirie muiretu mafamiro na mwanake makiinuka kwari gizu mathaa ma thainya gukinya hau ri ithe maundu ma twakorire ona tutithie tuona tondu twakorire mahuritwo makahuririo handu gakona-ini. Muthuri uyu ithambu yatanacutwo thutha-ini hau ni hatengeretio mundu wa nduthi na gatunyo nduthi na makamwika ngero. Muthuri ucio na ndari aracokereria he muthuri tena urari murwaru nginya ni kironda aracamanirio nake hau bado makimuhura na makimutunya indo. Riu hwai waira kindu thaa 2:50 hau turaiguire thimu na mbu. Kuringana na aikari aya maugite Mwangi ararathirwo kuona ni arakuranire ekinae aya riu makiorota atongoria ao na ruhonge rwa ugiteri ni kugonderera wira-ini wao. Wakaiba pesa, baadaye wakafikiria mzee amewafahamu na hapo ndo waligeuka wakampiga risasi. Saizi mzee mwenyewe ni maiti, mama ako hospitali. Kamanda wa borithi gicigo-ini ubunge kia Naikuru irathero Samson Ananje augite uthuthuria ni ugathikitwo gukurana ekinae aya kuna ni marahotire kungania maganda ma rithathi thutha wa tharikira ino. CCTV footage within the area that is assisting us in investigation so that we can be in a position to apprehend the offenders. As per now, we have moved a step. We are just saying that let us be patient for the outcome of the investigation, whereby we shall come to you immediately. Riu aikari aya makiuria gwikirwo matawa mwena uyu na ho guthererio ihinga iria iri mwena uyu kuria ekinae mehithaga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma mwena wa Pipeline Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.